Mupige kelele mutajua hii maneno. Njũkanĩrĩro gatagatĩ ka atongoria kaunti-inĩ ya Kiambu ĩroneka gũthiĩ na mbere thutha wa ambunge erĩ Kimani Ichung'wa wa Kikuyu na mũrunawe wa Gatundu South Gabriel Kagombe kuga thibitarĩ cia kaunti ĩno itirĩ na ndawa cia kũigana. Mĩario ĩno nĩyo ĩtũmĩte minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu Ndagĩtarĩ Elias Maina kwĩyumĩria na kũregana na mũhuhu ũyũ akiuga thibitarĩ ciothe makĩria wa 100 cia mũingĩ irĩ na ndawa cia kũigana na iria ikũhũthĩrwo kwa ihinda rĩa mĩeri 6 yũkĩte mbere ya magũrĩte ingĩ. Rĩu wothe ũraingĩra thibitarĩ thĩinĩ wa andũ 10 na ngo ũmwe hangĩaga ndawa rĩngĩ angĩheo ndawa 2 3 hage rĩngĩ 1. Maina nĩ orĩtie mũingĩ kaunti-inĩ ĩno kwaga gũkua na ũritũ mũhuhu wa mbunge aya akiuga no mũbango wa gũthũkĩria ngavana Kimani wa Matangi rĩtwa. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ mathibitarĩ maitũ across the county ũgũkora ndawa ciĩ 85 to 95%. Maina augĩte rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũkoretwo rũkĩhingũra thitoo cia mathibitarĩ nĩguo mũingĩ ũhote kũmenya ũma wa ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtamba kaunti-inĩ ĩno. Ira aingĩ mangĩingĩra thibitarĩ citũ mekũinũka na ndawa. So ũmũthĩ ũyũ mathibitarĩ maitũ mothe thĩinĩ wa Kiambu mena ndawa cia kũigana. Mwena-inĩ wa Beatrice Nyokabi na ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Kĩhara nĩ augĩte no magũthiĩ na mbere na kuongerera ndawa iria irahũthĩka makĩria nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrwaru waga ndawa. Na ũrĩa mũrona thĩinĩ wa kĩrĩa rĩ, twĩna ndawa ciothe. So andũ arĩa mena kũu nja marerwo thibitarĩ ya Gaciĩ tũtiraruta wĩra rĩ, Kĩhara rĩ, nĩ twĩ wĩra. Ica ikuhĩ Ichung'wa akoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ MCAs arĩa maugĩte akoretwo akĩmanyũrũria na kũmagĩra gĩtĩo. Ndakwĩra ti njukũ tondũ ũrĩ oha ngĩkũhũrĩra thimũ ngĩkwĩra wĩra ũyũ wa gũtinda ũrũmĩrĩire gavana werĩ nĩ ũndũ wa nda yaku handũ ha nda cia mũingĩ ũyũ kahinda gakinya aya andũ nĩ mũkonana na waya. Ndagĩtarĩ mũrũgamĩrĩri wa ndawa thibitarĩ-inĩ ũyũ Enoch Wako akĩhũrana na ndeto ĩyo augĩte thibitarĩ ũyũ wĩna ndawa cingĩhũthĩka kahinda-inĩ ka mĩeri 3. Ona kũrĩ ũguo Ichung'wa augĩte ndagũtiga kwarĩrĩria mathĩna ma aikari a kaunti ya Kiambu akiuga acagũrirwo kwarĩrĩria mũingĩ wa kaunti. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba. Kũmenya no wĩna thibitarĩ ĩyo.